Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na ngikorwo wi mugeni tuika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. KEZIAH wa KARIUKI uria wari mumemerekia wa television ya Kameme TV na no muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na muhuri biacara wi gatũ ni atigite a Kenya hamwe na mafans make magegete na mathamitie tuna thutha wake gucera mucii munene wa uria wari muthuri wake guka wa Nairobi MŨCII KIENGEI uria uikaine ta Pastor Ben, na niwe Reverend wa kanitha wa JCM, na eri aya ni magitigite andu magegete thutha wao mareri gucokaniria ciugo guku nenda-ini, na haria MŨCII KIENGEI akiumiritie kurekereria ndeto cia ku announce na kuhithuria additional names yake, na riu akiuga aritagwo Baba John Waithera thutha wake ku reveal ritwa ria kana kao kana ga kairitu karia matanahirwo hamwe na mutumia wake Mama Asa, na KIENGEI uria uremetwo ni kuhitha gikeno giake ni umiritie kuhithuria maundu tutaroi na kumenyithia rumiriri yake riu his newborn daughter who was born in this month of June arigitagwo John Waithera, akiuga riu ke arigitagwo Baba John, na kuhitukira mutambo wake wa Facebook niho arekereirie ndumiriri ino na akauga presenting to you Baba John Waithera, post iria iguciriirie a Kenya na mafans make na aria makenetio ni ndeto ino, na his ex-wife KEZIAH wa KARIUKI did the unexpected, na nirakorirwo agithie hau mwena wa comment section na kuria aragi celebrate baba wa kairitu kao opa na kuga welcome to the world baby John Koge na Makai Mary, congratulations, na MŨCII KIENGEI aragikorwo akimucokeria na ku reply akiuga na kwira KEZIAH no rehe kabagara mukiinaga na mukihuraga honi ndie niguo njokie hinya. KIENGEI akinyita ugeni uria wari mutumia wake gwake mucii akone na agicogie mwana, ndeto iria itigite andu mathamitie tuno makiuga eri aya matire matigana ngoro even though both of them have moved on na maica mao na magakigia na families ingi njeru a Kenya makihithuria. KIENGEI still supports his ex-wife KEZIAH with even kumubangira na kumwethera mawira ma ambassador job. Stay continue with their cooperating duties ya kairitu ka opa na karia riu karikitie kugia na sister. Kikuyu Daily News, subscribe.